Thank you, Chair. I appreciate it. Thank you for the time. Githagathago kiria kiyumiritie kamitii-ini ya ithurano na mihaka IEBC na gutiga makamishina kamitii iyo magayukanite iguru ria itua ria kurugamia wira. Murugamiriri munene wa kamitii iyo Ezra Chiloba giti guthiraga giatira. One thutha wa Chiloba guthitanga kamitii ya IEBC na muikariri giti wayo Wafula Chebukati kumana na itua riu. Kuringna na ciira niandikithitie igoti-ini ria uruti wira, Chiloba ugite itua ria kurugamia wira riumanite na rumena, wiru na muhuhu. Chiloba niongereire kuga itua riri ritiathingatire watho na ria kubofanirio na ihenya ona ndiaheirwo mweke wa gwitetera. Niathiete na mbere kuga itua riu tire kinyaniru kuona ria tuirwo ni makamishina matangigana guthondeka giikaro ta uria kwendekithitio ni watho. Kuringana na ndumiriri iria yarekereirio ni Chebukati akirugamia Chiloba, arugamitio wira niguo kuhe kamitii iyo mweke wa gutafanio thuthuria makiria thutha wa kuhithuka kwahoteka gukorwo kamitii iyo ni yateire mbeca kumana na kandarathi ya kurehe mitambo ya ithurano iria yahetwo kambuni ya Safran kuma bururi wa Faraja ya muigana wa ciringi bilioni 3.8. Itua ria kurugamia murugamiriri munene wa kamitii iyo rietũranĩtie IEBC na gatagati kuria muikariri giti wayo Wafula Chebukati aranyitwo mbaru ni makamishina Profesa Abdigulie na Boya Molu nake munini wa muikariri giti Consolata Maina na Commissioner Paul Kurugat akiregana na itua riu. Maybe I don't think it's necessary. Thank you, Chair. Ica ikuhĩ munini wa muikariri giti uyu ni erigite kwandikira Chiloba marua akimuria coke wira na thengia ya gukorwo arugamitio wira ni muikariri giti. Kamitii ya IEBC itigitwo na makamishina 6 handu ha 7 aria mendekithitio ni watho thutha wa Lozini na Kombe gutiga wira mwaka muhituku thikũ nini mbere ya gucokerwo gwa githurano kia president. Kumana na githagathago giki muikariri giti wa kamitii ya bunge ya kuramata kigina kia muingi Opio Wandai ni ugite kamitii iyo ni gwita Chebukati niguo ataririo ria mbeca cia muingi ciahũthĩkire hindi ya githurano.